we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie maita maria maingi hindire tukwaria uhoro wa biashara ri wanaigua ataramu makiuga uhoro wa guthondeka teams na uhoro wa kudelegate koguo ugathondeka teams thiine wa wĩra-inĩ waku kana thiine wa biashara-inĩ yaku iria iraguteithĩrĩria uhoro wa success ya biashara eno na hindi ria urathondeka teams ici ri niki kiguithagia timu eno ni maundu mariko wagirirwo ni kurongoreria hindi ria urathondeka team na team ya angikorwo ndiraithirania maundu maria yagirirwo ni gukorwo igika ri wagirirwo ni gwika atia kana ni ha wagirirwo ni gu pull the plug ugi atiriri na timu eno ndiraruta wira koguo ni ngutigana nayo iyo ni nderetitu ya muthenya wa umuthi na thiine wa studio turi na Mr. Joram Muriuki niwe financial education trainer Lamu Mpeketoni branch turi na Madam Nicoleta Mugai nake ni mutarani ni wa marriage and family therapy na ageni retu na thiine wa studio muriega ringi reke itwambiririe ndereti ta muthenya wa muthenya no tutanathie na mbere tucokie ngatho muno kuri Equity ni undu wa kunyitanira na tabarira ya reke twaranirie nigetha twirute maingi iguru rigie biashara na maundu maria mangi tukoretwo na muthiini wa studio koguo thengio muno Equity reke twambiririe ndereti itu reke nyambiririe nawe Madam Nicoleta njurie atiriri ni twagweta kiugo kinene muno kiretwo team riu ni ndakugweta na githungu tuthathaurire tumenye atiriri teams ici turari uhoro wacio thiine wa biashara ni iriku. Thank you Jerry ni kuhe kamwanya gaka team tukiari uhoro wa team tondu turakiuga na githungu ni andu aria urarutithania nao wira biashara-ini yaku tuge kuri andu maraheana service na angiona marutaga biashara ingi cia kwendia indo andu aria urarutithania nao wira ri muratwarana nao atia niki marongerera biashara iyo no nginya ukorwo ukimenya personality ya mundu wothe murarutithania nake wira na tugaga kuri andu makorwo mari akari muno no gwoka gwe customer ni mundu mwega muno uramarehe atia hakuhi nigetha biashara yanyu ikure kuma haria thi ikiambata kana iguru. Thengi muno Madam tuke hariwe Mr. Muriuki njurie atiriri teams ici twari uhoro wacio thiine wa biashara ri ukitua kuheana percentage kana muigana wa importance ya kana bata wa teams ici ri ungiuga ni important kugia na teams thiine wa biashara yaku na niki? Thengi muno Jerry uria ngiuga teams no otoria twero ni gikundi kia andu mararutithania wira niguo mahote gukinyaniria muoroto wiho wa biashara na 80% niyo contribution ya ngurufu gukorwo igikinyaniria success ya biashara iyo na koguo ni gituge kimwe kina bata muno kiagirwo ni gukorwo gikirorwo na perspective ya bata niguo ihote gukinyaniria muoroto uria biashara inaguo. Thengi muno agenere tu no thiine wa studio muri ahuria biashara inywe ni muhotete guthondeka teams na ni muonete benefit ya gukorwo na teams thiine wa haria murarutira wira na teams icio cikoragwo cia kuhingia maundu ta mariku? Njitagwo Gathoni kuma Kiambu no njuge hari biashara iria ndutaga ni ngoragwo ngivatara teamwork kuri aria turarutithania wira nao na ni igiragia ngie na burnout tondu okorwo he stocking iravatara gwikwo he mundu ingituma he uria gutigwo nduka-ini na ni ngorwo ngika undu uria ungi riu koguo hotaga ku maintain team njega ni kumahe freedom ngaga kuma micromanage na tukarutithania wira wega muno. Thank you muno Mr. Muriuki. Teams ici turathondeka thiine wa biashara eno ri ni cia wira uriku? Thank you muno timu ithondekagwo niguo ihote gukinyaniria muoroto ria biashara inaguo na koguo ukoraga okorwo ni ta biashara ri ina department tofauti na ciothe ikoragwo muoroto wacio iri gukinyaniria handu fulani na muthondekere-ini wa timu hena maundu ma bata muno magirwo ni gukorwo makirorwo. Kindu kia mbere ri ni kuringithania uria mundu oi kiria athomeire na undu uria uramwiteke tondu kwina roles tofauti hari biashara koguo ugakora okorwo ni urenda gukorwo na a very strong team he bata kuringithania mundu uyu to ringi ni ndamurehe thiine wa timu ri athomeire ki oiki na haha oka kuruta wira ri akuruta wira uriku niguo ungihota kunyitithania maundu macio ri ni ukuhota kuona mundu ucio output yake kana productivity maciaro ma wira uria gukorwo akiruta magukorwo makioneka wega muno. Undu ungi
ukorwo ri wa bata muno ni gukorwo ati mundu ucio ri turauga timu ni andu na koguo ri timu ni andu mangihota gukorwo makiaraniria niguo o mundu angikorwo hena kaundu aragerera thiine wa murutire wake wa wira ri angikora hena koritu o kanini ri ni akuhota ku maikare thi makarore maranirie niguo mahote guthondeka a very strong board egutuma makinyanirie muoroto ria wiho koguo gakora kindu gigwitwo timu ni wega muno ikorwo ikirorwo niguo ihote gukinyaniria kiria biashara irenda gukorwo igikinyaniria na undu ungi ni gukorwo atiriri andu aya tondu ni mararaniria ri niki marenda gukinyaniria tondu kaingi ukoraga o biashara ni koragwo na strategies iria igite iria mangenda gutumira niguo makinyanirie ni marahota guikara makiaranagiria ihinda kwa ihinda niguo maundu macio mararaniria ri no maguikara magika kindu gitagwo evaluation kurora atiri tugire mwaka uyu mbere yothirite ri tugukorwo tukinyite ikinya rimwe meri matatu thutha wa mweri umwe kana iri makaikara hamwe makorania atiriri twita timu ri twambiriirie haha tukinyite haha ni turona tugikinya haria tuorotete macio ni maundu maria mateithagiriria timu gukorwo igikinyaniria na gukorwo iri hamwe thengio muno Madam Nicoleta tondu ni ukuambiriria kugweta uhoro ucio ri hindira urarora composition ya timu yaku ri kana timu iri urathondeka ri ni toro undu wa bata muno wa kurora ni skill set ya mundu nigetha ukaringithania wira uria uramuhe ukauringithania na skill iri ari nayo riu kuringana na we mutarani ri tatwaririe uhoro wa the psychology kana ni maundu mariku mangi wagirirwo ni kurora thiini wa mundu tarugo ni ugwetirie uhoro wa personality ni maundu mariku mangi matari necessarily ma biashara but ni maundu wagirirwo ni kurora hindira uraiga andu in a team. Okay, thank you Jerry. Ni twagirirwo ni kurora mundu ucio kana no ehokeke kuri andu mungirutithania nao wira na matiraiga mathaa kana maraiga megwika na matigwika ni mundu heaga andu itio tondu ona riria ungithi handu ndurabatara kwirwo mundu uria ni mwitei kana utimwitei personality yake ni irakuonia uria ni untouchable koguo no agirirwo ni mundu uraheka gitio ni andu na ni araheo na andu gitio. Another thing ni mundu ukimurora uguo ri ni mundu ungihota kuthikiriria tondu andu aingi matie guthikiriria customer ni okire kana ni tukiaria nini ndirenda kuga niguo twagirwo ni gwika ni kuri andu twitaga no itole ndaendaga gukorektwo koguo ni muthikiriria ni athikagiriria mundu ucio ri aikarite thiri all over at this table emotionally you also need to be very careful no uige andu group-ini no mwakoro ni wega thukia koguo na riria murenda kuruta wira umwe ni wa gukunya yangi wira ukaga kuruteka wega. I can say that. Thengi muna hari kaundu kwenda kuongerera ngwendaga kuongerera atiriri hingo ciothe riria uracagura timu no wega ona ho kurora mundu ucio oi atia na angikorwo hihi ni urona hihi kaundu kari okagwika kana roro riria oka kuoya ndamiui ni wega kunyitithia mundu ucio hari mundu koretwo akiruta wira ucio niguo agiko hari orientation ri ya kuhota kuingirana niguo maform timu ikuhota guthii haraihu. Thengio muno rekei twambe tuthie hanini getha twacokereria tumenye atiriri team leader ri akoragwo kana anyitagirira success ya timu ino na njire igana atia na hindiria urathura team leader ri wagirirwo ni kurora maundu mariku thutha kahinda gatari kuraihu. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndereti itũ twarĩrĩria ũhoro wa gũthondeka team thĩinĩ wa biacara yaku, tondũ nĩ twerirwo atĩrĩrĩ ndũngĩhota kũruta wĩra wothe wĩ mũndũ ũmwe, na kĩrĩa gĩtũmaga biacara yaku ĩtuĩke very successful nĩ kũhota kũ delegate. Koguo nĩ ũgathondeka teams
reke tuthi na mbere na kwiruta maundu maingi iguru ria uria wagirirwo ni gwika hindi urathondeka teams ndukariganirwo namba itu ya SMS ni 224888 koguo tuma kiuria giaku kana woni waku kana ono thie page ni citu cia Facebook kana ono tume WhatsApp message ni ukuona wa gukwariria koguo reke tuthi na mbere na ndereti nyambe thie kuria genire twina thini wa studio no uri wathondeka timu na ikamuguithia na timu yo yaguire niki thank you muno kamari joketie kiuria giaku ni ngwenda kuria atarani aitu na thank you muno ni utarani uria muratuhe thini wa service providing remwe ni mundu ni akoragwo na guoya wa gukorwo na team tondu no mundu team yo yaku ni gukora most of the time mundu ni okire hau ko learn skill yaku agacoka ningi agakua clients aku othe agathie nao riu hau naho hagakuhe guoya wa gukorwo wina team mundu angihota atia ku manage team iyo. Thank you muno Mr. Munene utucokerie kiuria kiu gia hiriri how do you safeguard nigetha mundu uyu ri wakimuthomithia amenya biashara wa mwihokera maundu ma biashara yaku acoka ringa karangwathia hingure nge o hau kwa next riu muri neighbor na niwe wamurutire wira ungihota atia kuigitira. Thank you muno undu mwe ukoragwo ri wa bata muno na ni tukugita hau kiambiriria-ini ati a strong team contributaga 80% ya success ya biashara no he kindu twitaga retention ya aruti a wira na kindu kiria kingituma muruti wa wira aikare na ndakaigua ati ona gukauma na thie ni uria onawe wita mwene biashara uramuhando ni ati uramekira maraigua o kwenda guikara tondu kaingi no mundu no oke aikari aruthiririe uria maundu mahana reke nyumagare reke ngambiririe gwakwa no angikorwo ni uramuiyukia no kamurora na njira iria ciagirire ugakora mundu ucio ni arenda guikara umuthi na akorwo ku rucio no ne success ya biashara iyo undu ungi ni gukorwo atiriri timu ri ituraga muno ni gukorwo andu ni marahota guikara na kwaraniria na oria tukugite ati rimwe ni kumiraga maundu lakini team leader onake ni contributaga na njira nene ya gukorwo atiriri ni araikia maitho na akarora haria hena mwanya agacokaniriria timu yake na makahota gwetha amicably njira iria mangihota gusolve maundu kuria tungikorwo tumirite na nikio hena bata hingo ciothe ona riria uraikara uguo kenda gukorwo ni urenda gutongoria gwetha team leader kurora mundu wina uhoti na njira nene wa gwetha solutions iria ingikorwo riria gwiko kumitete tu maundu ku biashara-ini. Thank you muno. Thank you muno Mr. Muriuki na ninjui na ndiu kana nigukohitetie ngigweta atiriri ona no wigitire thini wa biashara yaku no wigitire ukamahe non compete agreements ndiye kana ndacigweta wega ati mundu ucio nangitiga wira haku ndangithie ambiririe biashara ihana ta yaku kwa ihinda ria ta mwaka umwe ni kuri maundu ta mau ni kuri maundu ta macio. Thank you muno Mr. Muriuki reke tuthi ariwe Madam Nicoleta ni twariririe uhoro wa team leader uyu tugwetere characteristics cia team leader mwega. Mundu ucio uratuika team leader number 1 ni okaga ena 1 uria Mr. Jora Moiga ni muthomu ni ndungituika team leader tari muthomu ni and a good listener and they said that athikiriria nduri ni mundu ungithia outside the box na rehe more ideas to the team togu fororia munene wa wira aheanaga no athie outside the box arehe idea ingi na hote ko implement those idea oke asirutithie wira thini wa timu ino enayo ni mundu ungi generate more income to the company ndaraigua guoya ati ndiroka guciarithia mbeca guku na ni kwandikwo nyandikitwo koguo ni selfless ni mundu ungituika selfless ndarenda kumenya kana kambuni nene irakora tondu na kuri andu makiandikitwo no they give the best ni nyendete andu amekaga insurance they give the best and they get the best makaheo commission nyingi koguo araruta wira uyu atiriri ona mwana wakwa ingikoima guku no kiandikwo wira kundu guku ni undu reputation ya mundu uyu ritwa riake nirire yaririria kuja ati akiumagara andu maigaga thiaga nduka ya ng'ania kugura ni undu wa ng'ania
you are a leader, andũ nĩ mokaga makaria nawe ona magakĩra ũrĩa ũkwandĩkĩte. Yes. Thank you muno. Mr. Muriuki, nĩ twagweterwo maũndũ maigana ona igũrũ rĩa characteristics na ngwĩhoka ndina kũrenga mĩario characteristics cia good leader. Ongerera on those characteristics ucoke twĩre atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na dismemberment kana gũbunjwo kwa timu. Niĩ ndĩ ta mũhũri wa biacara rĩ, biacara nĩ yakwa, nĩ ha njagĩrĩirwo nĩ gũkinya nyone na timu ĩyo ndĩracabu ũrĩa kwagĩrĩire, koguo nĩ ngũmĩtharia. Thengi muno ũndũ ingĩenda kuongerera wa team leader nĩ mũndũ ũngĩhota gũtua matua na ihenya, tondũ ũkoraga hingo ciothe andũ me hamwe rĩ matiagaga gũkong'orania kana ũgakora hihi andũ mũndũ nĩ ekire kaũndũ karĩa gatagĩrĩire. Wĩ ta team leader warũthĩrĩria ũguo rĩ nĩ ũkũhota gũtua matua ma naihenya matekũhota ku affect biacara ũrĩa rathiĩ na mbere, tondũ ũkoraga harĩ andũ meho no nginya marũgamĩrĩre nĩguo marute wĩra, no rĩmwe nĩ ũkũhota kũrora atĩrĩrĩ ũkona mũndũ ũyũ na rũrĩrĩ araruta no nginya ikarĩrĩrwo, na nĩkĩo harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ tugire team leader nĩ mũndũ tondũ nĩ mũthomu no akorwo ena ũhoti wa gũkorwo akĩrora maũndũ na akahota gũtua nĩ atĩa kũngĩkĩka nĩguo handũ hau haroneka hena gathĩna rĩ gakahota kuoneka solution na ihenya. Ũndũ ũngĩ pia wa bata nĩ mũndũ ũngĩhota kwaria fluently mbere ya andũ na akamaera maũndũ ũrĩa maikaire, tondũ nĩ ũkoraga o hingo ciothe team leader tondũ niwe wina kĩoneki kĩa harĩa biacara ĩrenda gũthiĩ rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya kuma hau tũraugĩte twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkinyĩte haha lakini tũkinyĩte haha, no timu ĩno kũringana na ũrĩa ndĩrona maũndũ matirathiĩ wega akahota gũkorwo nĩ arahota kwaria nao na akama encourage, na mũndũ ningĩ ũngĩkorwo influence mũndũ ũkũhota kũmera haha rĩ rĩrĩa ndarĩ haha twĩkaga ũũ nĩguo tũkahota gũkinyanĩria matua marĩa tũhotete gũset ta kambuni. No nĩ hagĩkinyaga o handũ gagĩkora timu ĩno rĩ hatirĩ na ũndũ ũngĩ no ĩkirwo atĩa no yeheranirio kana meherio, na hena maũndũ mangĩtũma timu ĩbunjwo. Kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ ũgakora atĩrĩrĩ andũ aya rũru iria ciothe mahetwo rĩ o mũndũ ndarahota kũruta wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na tondũ ũgĩkoraga o kambuni nĩ makoragwo mena targets. Ũgakora mũndũ ũcio ta ũrĩa mũtarani witũ atwĩra ũhoro wa andũ a insurance, mũndũ nĩ erwo atĩrĩrĩ mbere ya wiki ĩthirĩte kana mbere ya mweri ũthirĩte rĩ ũkorwo wendeirie andũ 2 kana 3 kana mbere ya kuota ĩthirĩte rĩ andũ 10, no mũndũ ũyũ rĩ wiki ya mbere mweri wa mbere mĩeri 3 ya mbere rĩngĩ arehete biacara ĩmwe wahota wamũrora ũguo na mũrora rĩ ũkona ũyũ gũtirĩ handũ mũthiĩte. Ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ũngĩtũma timu ĩbunjwo nĩ gũkorwo matirĩ na ũrũmwe, tondũ oho nĩ ũkoraga atĩ harĩ na andũ metũmaga na makaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, no harĩ angĩ no nginya maikarĩrĩrwo. Rĩu we wĩta team leader nĩ ũhotaga ku identify atĩ mũndũ ũyũ nĩ etũmaga na nĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra ona atekũrorwo, no mũndũ ũyũ no ũyũ ũngĩ no ũyũ ũngĩ acio no ũhote kũma isolate nĩguo timu ĩrĩa gũtigwo rĩ ũngĩmongerera andũ angĩ mena kĩoneki nĩ mekũhota gũkinyia kambuni harĩa ũrenda ikinye. Thengiũ mũno Mr. Muriuki, reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũtirihe ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Teams nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa biacara, na nĩtũigua atĩ timu no ĩtũme biacara yaku ĩgwe kana ĩthereme, koguo we nĩwe gũthura, na nĩtũigua atĩ gũthura team leader gwĩ bata mũno tondũ ũcio rĩu nĩ tawe watuĩka maitho maku, nĩwe watuĩka kanua gaku, koguo he bata mũno nĩgetha team leader ũyũ athiĩ na mbere na hold vision ĩrĩa yatũmire timu ĩyo ĩthondekwo in the first place. Reke tũtirihe ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngwambĩrĩrie na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, mũndũ woni wake wa mũthia mũrĩ ahũri a biacara, koguo andũ arĩa marenda kwambĩrĩria biacara nĩ inyuĩ marorete marehoka hena kauge mũndũ akũgweta, koguo please ndũgatigwo na henwa gweta uge wa mũico. Tagwo Ng'ethe wa Mbũrũ wa mwendia wa maĩ, na ũndũ ũrĩa ndĩrutĩte wa bata mũno atĩ timu ĩrĩa ũngĩkorwo nayo ĩngĩaga wĩigĩrĩrĩku na wĩhokeku, trust and accountability, most chances atĩ no mũkũgwa, tondũ
ta biacara-inĩ ya maĩ ũrakora hena section tofauti, hena production, hena marketing, hena dispatch. Ũngĩkora we atĩ nginya ndũngĩoya ka post karĩa mũreka nako marketing, ũpost we mwenyewe ũreterera maĩ marĩa ũrathondeka makanyuo no, na mekũnyuo nĩ arata aku arĩa marona status ciaku na maũndũ ta macio. Koguo no nginyagia ũgakorwo na that accountability atĩ inanihusu mimi, ũndũ ũrĩa wothe ũrahappen around kambuni ĩyo ũgakorwo wĩ mũrigo waku, na mũkũ wa kambuni ya succeed nawe noho ũgũka ũsucceedire. Thengiũ mũno. Tũhingĩre ndereti twa mũthenya ũmũthĩ Madam Nicoleta. Thank you, Jerry. Nguga ũhoro wa team is very important. Ona ta ithuĩ ona wĩra ta ũrĩa tũrutaga, tondũ ũngĩkorwo andũ arĩa mũraruta nao matirĩ na kĩoneki, gũtirĩ kũndũ mũngĩkorwo mũgĩthiĩ. Tũngĩhoya, if you are working as a team, you look at the same goal ĩrĩa mũraingĩria, na mũingĩria ũcio leader wanyu ingĩria mũkũingĩria inyuothe. Thengiũ mũno Madam Nicoleta. Mr. Muriuki, sorry, tuhingĩre ndereti twa mũthenya wa ũmũthĩ na ndenda ũtũcokerie kĩũria ũhoro wa services iria Equity ĩraheana harĩ customers ao kũmateithĩrĩria ũhoro wa gũthondeka teams na sustain those teams, na tũkũmũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? Thengiũ mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩrĩkĩrĩria kuga naguo nĩ atĩrĩrĩ, timu tauga nĩkĩo gĩtugĩ kĩrĩa kĩna bata mũno harĩ biacara na kĩra contribute percentage ĩrĩa nene mũno ya 80% gũkorwo business nĩ succeed. Na koguo rĩ, no nginya maitho ma mwene biacara na atongoria othe arĩa acagũrĩte mangĩkorwo marĩ andũ mena kĩoneki kĩrĩa mwene biacara arĩ nakĩo. Ũndũ ũrĩa ningĩ ingĩcoka kuga nĩ atĩrĩrĩ, bengi ya Equity Bank nĩ tũingĩranaga na ene biacara na kĩrĩa tũmateithagia nakĩo nĩ services tofauti. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tũhotaga kũmahingũrĩra akaunti cia biacara, na akaunti ici cia biacara nĩ ihotaga kũingĩria mbeca na kũruta na kũ make even the service services iria marahota kũruta kuma biacara-inĩ icio ikorwo-inĩ na raithi. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ aruti othe a wĩra timu ĩno no tũmahingũrĩre account na mĩcara yao ĩkagera hau, na hingo ciothe mĩcara yagera hau rĩ, mũruti wa wĩra angĩkorwo nĩ athiĩte kũgũra kĩndũ na agakora hihi indo iria kuoete na mbeca iria irabatarĩkana itiraingĩra, ũngĩthiĩ through Equitel nĩ ĩrakũhe ka pop up. Hena product iretwo boostika na ĩragũteithĩrĩria kũrĩkia transaction ũtarĩ na mbeca njiganu cia kĩndũ kĩrĩa ũkwendaga kũgũra, na ũgakora nĩ ĩragũteithia, na andũ aingĩ mũno nĩ maramĩkenerera tondũ nĩ ĩrateithĩrĩria mũndũ wothe ũrathiĩ kũgũra kĩndũ gũkorwo akĩrĩkia transaction rĩrĩa atarĩ na mbeca cia kũigana. Na mũico ngĩrĩkia nĩ atĩrĩrĩ, no ũhote gũtũkinyĩra kũhĩtũkĩra account branches citũ ciothe cia Equity Bank iria irĩ country wide, na no ũhote gũtũkinyĩra na SMS, no ũtũtũmĩre 24990, na no ũhote pia gũtũhũrĩra thimũ kana kũhĩtũkĩra WhatsApp kũhĩtũkĩra 0763000000, na pia kũhĩtũkĩra ng'enda ciothe kũhĩtũkĩra either Facebook, Instagram na ona Twitter kũhĩtũkĩra @Kenya@KE Equity Bank. No ũhote gũtũnyita kũhĩtũkĩra ng'enda icio. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno Mr. Joram Muriuki na Madam Nicoleta na ageni arĩa tũma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũgĩe na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe meciria manyu na ũgĩ wanyu na ũtaaramu wanyu. Nginya hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.